nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Tete Kaũgĩ. Niĩ ngĩtwo Kamwana wa Jane na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ watũcagũra, na rĩu ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa wĩra wa kũnyitanĩria, na tũgũthiĩ na mbere harĩa twatigĩire nĩgetha mũgeni witũ ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ Mr. Joram athiĩ na mbere na gũtũtarĩria maingĩ megemainie na wĩra ũcio. Na rĩu itanathiĩ na mbere reke nyambe kũnyita ũgeni Mr. Joram, kwega atĩa? Gũtirĩ mũndũ wa Jane. Nĩ ũikarĩtie wega? Ndio kuwega. Mũrĩre tũiganĩte. Mwana nĩ amenyereire. Nĩguo. Na no twagĩrĩire na mbere na kũgeria kũnyũria kĩrĩti. Na tũratikĩrwo ndũngĩ. No nginya andũ marute wĩra. No nginya tũrute wĩra. Ndĩrona ũkengete gũkenga. Nĩ kũreka gwacĩka maingĩ mbere ya mũcereire. Kuma twatigana ndĩrakĩona. Na no wega. Rĩu ũmũthĩ nĩyo nyendete tũthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩire last time nĩgetha twĩre mwĩroreri wĩra ũyũ wa kũnyitanĩria kana wĩra ũyũ arutaga wike angĩhota gũthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa na akĩhote gũthiĩ na mbere. No mbere ya ũguo rĩ, no nyende ũririkanie mũrũri maũndũ merĩ matatũ kana key points. Rĩu hĩndĩ ĩyo twathomaga mwarimũ nĩ ũkaga kĩrathi akamba akamwĩra yesterday we learned about Adresi ya kabla kwa ya utuma mundu aririkane uria twathomire. No tuhutirie meri matatu maria twahutirie hindi yo nginya tuthi na mbere. Thank you mundu wa Jane. O mwirori ni ndamenya ari na ithuĩ hindi yo. Na riu ari ona ithuĩ na twahutirie uhoro wa kindu twitaga partnership. Yes. Kana andu guka hamwe makanjia biashara na niho twakiugire mawega mayo na maũru mayo. Na ikianjĩrĩria mũndũ abatie gwĩka atĩa na abatie ũrĩa mabatie gũkĩiguana. Nĩ twagĩthire na mbere tũgĩkĩhutia mĩthemba ngũrani ya partnership. Nĩ twagĩũkire tũgĩũka tũkĩanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi partner no mwangĩehera na twĩna kagĩna bengi tũngĩka atĩa. Tũgĩũka rĩngĩ tũkĩhutia ũhoro wa ũnyitanĩri wa mawĩra maingĩ. Kawĩra gakwa nĩ gaka gakũra Ngai nĩakarathima nĩ gatherema. Nĩ maũndũ marĩkũ ũbatie kũrora nĩguo njanjie kawĩra kangĩ karĩa gekũnyitĩrĩra gaka twambĩtie mbere. Ndĩreciria kwa ũkuhĩ ũguo nĩguo twarĩrĩirie. Ĩyo nĩyo summary na njĩra nguhĩ. Nĩ wega mũno. Na rĩu ũmũthĩ rĩ tũkũrora ũhoro wa mũndũ ũcio ngwĩciria nĩ twambĩrĩirie mũndũ ũmwe akĩrutanĩria mawĩra merĩ na nĩ watũheire mĩtaratara kana kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria hihi mũndũ gũkinyĩria hau. Na ũgĩtwĩra nĩ wega mũndũ kwamba kũrora kĩrĩa nakĩo kana nĩ kĩhandĩte wega. Ũmũthĩ rĩ no nyende tũtarĩrie mũndũ ũcio wĩna biacara ĩyo ĩmwe rĩ angĩhota atĩa kũmenya biacara ĩno nĩ ĩracoka na thĩ na hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ agĩrĩirwo kũrũmĩrĩra nĩgetha ahote gũtwarithia na mbere. Thank you. Tukĩanjĩrĩria kũrora tũciĩtaga business signals kana matawa marĩa biacara ĩrutaga. Ũgĩthiĩ na barabara arĩa magĩcerangĩte kwĩ handũ thiĩ ũgakora tawa mũtune ũkwĩraga hihi ũrũgame wa ngirini ũguo wana biacara ĩrutaga matawa macio. Kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ kũremwo nĩ gũthoma mahinda na matawa ma biacara. Biacara yaku ĩngĩkũrutĩra tawa wa gũthiĩ makinya marĩa ũngĩkorwo ũkinyĩte nĩguo biacara ĩkinye nĩ gũkũrutĩra tawa. Nĩ kĩndũ twĩtaga proper records cia biacara. Kĩrĩa wendia ũkandĩka thĩ, kĩrĩa wathũkũma mũthenya ũcio ta baida ũkandĩka handũ na kĩrĩa wathũkũma rũciũ ũgathiĩ wonganĩrĩirie. Ũkona baida yaku nĩ gũkũra ĩrakũra kana nĩ kũnyiha ĩranyiha. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo wĩ mũhũri wa biacara mũgĩ ũkĩmenya atĩrĩrĩ biacara yakwa nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na thĩ kana nĩ gũcoka ĩracoka na thutha. Hĩndĩ ĩyo wara biacara yaku nĩ gũkũra ĩrakũra. He kaũndũ twĩtire incubation last time. Kwĩ kahinda biacara ĩkũraga no gũtirĩ kũndũ ĩrathiĩ tondũ ndĩnyitĩte mĩri wega nĩ ta kamũmera gakũrĩte tĩri-inĩ karĩa gatendetwo tondũ gakũraga na rĩtwa hena thumu. Kono ndirikane rĩ hihi no kodi mũtwo mwega nĩ ũkũnjĩra incubation nĩ period ĩrĩa tũheaga biacara nĩgetha tuone kana nĩ gũpeak kana nĩ gũthiĩ na mbere. Thank you. Incubation nĩ kahinda kau ũciria nĩ wagĩaga mathabu wega na gĩthũngũ. Incubation nĩ kahinda karĩa tũheaga biacara tukaona kana hihi biacara nĩ gũkũra kana hihi biacara nĩ kũgwa. Igakoragwo kũringana na biacara ĩrĩa wĩigĩte nĩho tugaga it is 1 to 2 years. Mĩaka ĩrĩ nĩ ũndũ wa ũkahota kũmenya customer wakwa nĩ a tondũ biacara ĩkiuma incubation nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ngoragwo na customer matatĩraga biacara-inĩ customer kĩbaũ. Customer acio mĩrongo ĩrĩ rĩ nĩ mahote kũmaintain biacara ĩno yakwa. No incubation kũrĩa andũ magũraga kĩndũ tondũ nĩ kĩerũ andũ mokaga nduka mone ũrĩa ũraigire because they are not buying. No rĩu moka arĩa matigaraga arĩa angĩ mathiĩ acio nĩo ũhotaga gũthiĩ nao na biacara yaku nĩ ũhotaga
gwĩkĩra incubation. Koguo andũ acio nĩ gũkorwo kĩndũ tũtaga permanent customer. Yes. Acio nĩ ũhotaga kũrora nao, ũngĩthi nao, ũngĩthiĩ kinya. Na nĩ raithi kũmenya permanent customer rĩngĩ mũigana, na nĩ raithi ta rĩu gũbangĩra kĩgĩna kĩrĩa ũrerĩgĩrĩra kuma kũrĩ andũ ta acio no nginya moke thĩinĩ wa biacara. Nĩ raithi kũmenya the permanent customers arĩa wĩ nao, customer arĩa magũraga we na kĩrĩa kĩ biacara-inĩ yaku. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga customer aikare nawe nĩ gũgũ-trust. Number 2, na aga-trust the service ĩyo ũramũhe. Koguo mũhũri wa biacara mũgĩikaraga thĩ akamenya biacara ĩno yakwa ĩtũrĩtio nĩ customer 50. Na customer 50 mendagwo ũũ, na mokaga rĩna na mendaga kĩna. Rĩu wamenya kĩrĩa mendaga, acio nĩ ũkũhota. Ta rĩu ngũhe mũhano, he mũirĩtu wenjaga handũ. Mũirĩtu ũcio nĩ akoragwo na record ya andũ arĩa enjaga. Okorwo ngĩora mwenjagwo Monday, akwandĩkagĩra message Monday thaa ĩmwe ya kĩroko. Wenjagwo ũmũthĩ, ũke kuma thaa 4 na thaa 5 nĩho ngwarokĩtĩire. Koguo no ũcio nĩ mũhũri wa biacara. Koguo nĩ aramenya ena record yaku na nĩ rĩrĩa wenjagwo na agakwarokĩtĩra mathaa. Koguo hĩndĩ ũgũthiĩ biacara-inĩ ĩyo yake rĩ, ndũgũthiĩ kwara raini. Ihinda rĩu nĩ rĩaku. Athiĩ akwenje, ageke ũrĩa egwĩka, nĩ atĩa. Ũrĩa twĩraga mwĩroreri witũ nĩ we professionalize business. Tiga gweterera customer atwĩtaga walk-in. Walk-in customer agoka ũmũthĩ tondũ egũthiaga kũgũrana. Erwo we wĩcagĩingĩra haha wenjwo. Akaingĩra akenjwo ageka atĩa. Ũcio ti customer tũngĩmwĩhoka mũno. No customer ũrĩa wĩ mbuku-inĩ ciaku. Atĩ nĩũĩ mũndũ wĩtagwo Gatete. Kamwana wa Njeri. Okaga Monday na akarĩha ciringi 100 kwenjwo. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũrendia biacara. Koguo nĩ ndona nĩ raithi ngorwo hihi angĩkorwo ndutaga wĩra wa tuge nĩ ũguo ũgĩ kwenja. Ngakorwo thĩinĩ wa biacara yakwa ngĩmenya nĩ anyenjaga na nĩ amokaga mahinda marumanĩrĩire. Mahinda marĩkũ na mũthenya ũrĩkũ, na no wega ũmenye customer akũrutaga wĩra ũrĩkũ. Nĩguo customer ũcio waku ũmwarokĩtĩre mathaa. Ta rĩu no ũkorwo wenjaga wakiri. Akoragwo wĩra-inĩ kuma Monday nginya Friday. Hau ũguo no ũmwage. No ũmwarokĩtĩre ihinda Saturday kana ona weekend. Ũke ũmwenje na ũmũmassage na eke ũrĩa wothe wĩkaga atĩa athiĩ. Koguo the relationship ĩrĩa twĩraga andũ ma establish na customer ao ti relationship ya biacara yaku, nĩ relationship nginya ya ũrĩa mekaga. Nĩguo ũkahota kũmenya customer wako onekaga rĩ na. Na koguo hĩndĩ ĩyo onekaga rĩ, ngũmabanga ũũ. Nĩ ona walk-in angĩũka ũkũmũreterera he mũndũ ũretwo thaa icio. He mũndũ ũretwo thaa icio. Kana he mũndũ ũraheo service. He mũndũ ũraheo service thaa icio. Tondũ customer, hĩndĩ ĩyo customer nĩ aiguaga part and parcel of business. Nona, na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta customer kũigua biacara ĩyo nĩ yake. Nĩ arona kĩrĩa arenda na biacara ĩyo nĩ yake. Hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ tũtigakeherere rĩngĩ. Biacara ĩyo nĩguo yagĩrĩire gũkũra. Tondũ biacara ti kĩndũ kĩrĩa ũrendia, nĩ mũndũ ũrĩa ũroka kũgũra. Ũcio nĩwe ũragũra biacara nake. Koguo mũndũ ũcio wonoka thikũ 2, 3, 4 mũthikĩrĩrie na mũdevelop a relationship nake nĩguo ahote gũkũruta hau gũtwara harĩa hangĩ. Mũrũri wakwa to ũrakĩigua ndeto haha ũguo na nĩkĩo ngwĩraga gaka nĩ Gatete ka ũgĩ. Tondũ rĩu Mr. Joram nĩ arateithia kũtũmenya atĩrĩrĩ atĩ no ũgĩe na record ya andũ arĩa mokaga kũgũra haku nduka-inĩ, andũ arĩa permanent. Andũ acio no magũteithie hihi budget for tomorrow kana kũmenya hihi gũkinya mũthenya mũna gũkorwo na mbeca cigana atĩa. Nĩ ndona ũndũ ũcio nĩ possible na ĩyo nĩ point njega mũno ya kũnyita we wĩta mwĩroreri wakwa na mũhũri wa biacara. Reke ndambĩcurie ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no ũtwarĩrie kũgerera namba ya Facebook kana kũgerera Facebook nĩyo Sawa TV, ona Twitter tũrĩ nayo thiĩ ũtwandĩkĩre thĩinĩ wa Sawa TV Twitter, na rĩu ningĩ no ũtwarĩrie hihi SMS kana ũtũhũrĩre thimũ baadaye, ona kana ũngĩenda gũchangia thĩinĩ wa ndereti ĩno namba rĩngĩ kĩrĩa ho ũguo screen-inĩ yaku nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ikinya gwa ikinya. Rĩu Mr. Joram, reke tũcoke harĩ we ngũkũrĩtie hihi mũndũ ũcio ũrambia biacara angĩmenya atĩa biacara yake nĩ ĩracoka na thĩ, na what if nĩ arĩkia kũmenya biacara yake rĩ ĩyo ĩmwe kana igĩrĩ nĩ ĩgacoka na thĩ.
ũngĩmũ advice eke atĩa kana eke atĩa nĩgetha ahote gũcokereria biashara yaku ĩngĩkorwo ĩgĩcoka na thĩ mũndũ ũrĩa ũmenyaga harĩa wa mbere kĩndũ gĩthimi kĩa mbere kĩrĩa ũmenyaga biashara yaku nĩ ĩracoka na thĩ nĩ sales iria ũramĩki mũthenya ũcio wa ũmũthĩ kana hihi customer arĩa wona mokaga biashara no nginya moke o mũthenya biashara-inĩ yaku nĩ matĩre na customer acio nĩ matĩra thikũ 2 3 4 5 that's a sign biashara yaku nĩ gũthiĩ na na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mbeca iria ũthũkũmaga o mũthenya nĩ iracoka na thĩ ĩyo nĩ indicator ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka hĩndĩ ĩyo nĩ kwĩta kamũcemanio ka biashara tugaga the board of directors meeting kana crisis meeting wenda mũcemanio ũkeyũria hihi customer akwa nĩ magĩte kĩndũ ta satisfaction kana hihi competitor andũ arĩa tũcindanaga nao nakũu nja rĩ nĩkĩ marahe andũ itarahota nona koguo ũkwenda ona kĩndũ twĩtaga business survey andũ arĩa angĩ mekaga biashara ta yaku nĩo twĩtaga competitors nĩkĩ mareka itareka haya number 1 how do you carry that survey ĩyo nĩ ũmĩcakaraga kumahe existing clients to customer waku nĩ oka kwĩra atĩrĩrĩ hey mũndũ wa Njeri ũrandĩhia igana kwenjwo na harĩa ndĩrarĩhio 70 na nginya nĩ ndĩrekwo nyamũ ingĩ kũmoya moyo ndathire handũ ingĩ kĩro di gwĩtagwo atĩ kĩnyamũ kĩa nyogo na ndaigua gũkũ massage rĩu nona koguo ũguo nĩ customer tondũ customer he always gets new information tondũ information iria igũkũnja biacara irathiĩ na mbere nĩcio iheaga biacara yaku competition koguo customer ũcio ũrĩa honest na customer arĩa tugire matatĩraga oka kwĩra ũguo rĩu niwe wanjie gwĩkĩra mikakati ya gwĩka ũndũ mwega gũkĩra competitors tugaga biacara o yothe njega ĩkoragwo ihenya-inĩ na biacara iria ingĩ competition no gũkinya mbere tondũ agũri nĩ anini biacara nĩ nyingĩ hingo ciothe agũri makoragwo marĩ anini biacara nĩcio nini koguo no nginya ũkorwo hingo ciothe ũkĩrũa na mahinda na better your services to your client hĩndĩ ĩrĩa wona biacara yaku nĩ yacoka thĩ na nĩ kĩndũ fulani ũtarahota gũkorwo ũkĩofa ũbatiĩ quantify kĩndũ kĩu into cost ũmenye nĩ gĩa thogora wĩigana atĩa hau nĩho wĩiguaga biacara nĩ ĩrabatara rolling back the capital kanyamũ karĩa waigaga harĩa wacivaga rĩ ũgakoya ũkabeta your business hihi biacara yakwa nĩ yumĩte incubation period hau nĩho twĩtĩkagĩria mũndũ akombe karũni ũke wongerere either stock ĩrĩa ũtarĩ kana service ĩrĩa ũtarĩ nĩguo ũhote kũgucĩrĩria customer care oho nĩ harĩ maũndũ mangĩ relationship yaku na customer no ũkorwo ti kĩndũ ũtarĩ nĩ andũ arĩa wandĩkĩte ũrĩa marahandle your customers kana hihi nĩ andũ arĩa nĩwe mwenyewe customer kumatĩraiganĩra na service ĩyo ũramũhe tondũ customer hingo ciothe tugaga customer is right and customer is king niwe mũthamaki wa biacara ĩrĩkũ ĩyo yaku angĩkorwo customer waku ndaraiganĩra rĩ no nginya ũcenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ angĩkorwo we mwenyewe tũgire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũngĩiga biacara yaku wee gũkorwo wĩ careful ũmĩruta na kĩndũ twĩtaga emotions tondũ ũrona mbeca iria ũigĩrĩte capital ĩrĩa wanjĩtie nayo ya mirioni 1 ya 500,000 kweheria those emotions twĩraga mũndũ ũrehe professional nona nĩguo ahote kũrelate na andũ arĩa angĩ wega angĩkorwo mũndũ nĩ aragonania weakness yakwa ũguo nĩ ta kuga tugire mũndũ wĩna ũmenyo wa biacara nĩgetha akĩhote hihi gũgũteithia gũtwarithia na mbere mũndũ wĩna ũmenyo wa biacara ĩrĩa ũigĩte gwa kahinda gaka ũmenya twatũtarithia na kwĩrorera kuma kwambia biacara rĩu tũkinyĩte ha ku-expand biacara ĩno kana kũiga biacara icio rĩu ũkĩiga biacara ici ingĩ nĩho twĩraga mũndũ atĩ twĩraga mwĩroreri tũkera mwĩroreri witũ harĩa atĩ nĩ wega ũrehe professional kana wambe wĩke research kĩrĩa gĩtarĩ biacara-inĩ yaku nĩguo ũrehe professional ukĩmũneya record umwĩre gĩkĩ nĩkĩo tũtagĩte nĩkĩo tũra-expect kuma kũrĩ we either tuongerere on sales na nĩguo profit-inĩ na igũrũ tũkuonere mũcara kwaga ũguo rĩ rĩu nĩ gũkorwo no ũcoke na njĩra mwĩroreri tũrakĩiguĩra ũhoro wa hau gwĩbanga nĩ ũndũ wa maana nĩgetha ũgakĩmenyaga atĩ to biacara ndambia nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ manambia biacara mũndũ ũkanyitanĩria igĩrĩ ona kana ithatũ kwambia nĩ raithi tondũ hihi akĩrĩ na mbeca cia kũiga no akinyĩrĩrwo nĩ gũtwarithia biacara na mbere ĩkamũrema nĩ tondũ
ihinda na mundu wina wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo agĩtwarithia biacara ĩyo na mbere. Koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrakinyĩrio haha nĩ Mr. Joram ũrĩa arĩ mũtaaramu wa ũhũthĩri wa mbeca. Aratwĩra nĩ wega wetha mũndũ wĩna knowledge ya mũthemba wa biacara ĩrĩa wĩnayo nĩgetha ũkĩhote gũtwarithia na mbere. Na ndũgakinyie na biacara tu ĩtwo no biacara ĩngĩrehe kĩndũ. Ririkana ya mũinywaini rĩa kiuga big name no money. Atĩ rĩu no gĩkorwo kĩndũ gĩgwĩtwo taũni ĩno yothe Mr. Joram wakoragwo wĩna Joram store, wĩna kana kĩrĩndĩ hũthĩre na kamwana store, twĩna kamwana photography, twĩna kamwana ĩngĩ ya serious. Rĩu no warora kĩrĩa nyingĩragia rĩo na kaingĩ rĩngĩ njokaga mũhuko nĩgetha ndĩhe rent ya kũu njigithĩtie mawĩra mau. Rĩu koguo tũgakĩadvise nĩ wega ũgakĩoya ikinya rĩa gwetha mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria gũtwarithia biacara ĩyo na mbere ena ũgĩ ũcio. Mr. Joram, no tũthiĩte na mbere na njĩra njega. Na nĩ tũrahakĩra nĩ tondũ woguo ũratũhe ũgĩ ũcio nĩguo tũbatarĩte thĩinĩ wa gatete ka ũgĩ. Rĩu hihi rĩ tatwĩre nĩnjiguire wa gwĩta ũhoro wa bengi na hihi ũcio nĩ tũrĩgweta nĩgetha tũke tũmenye atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩgakinyĩrĩra nĩ gũthiĩ kuoya mbeca bengi cia biacara nĩkĩ aroragwo na nĩkĩ ekaga. No tũrutĩrie hanini nĩgetha nĩtũrĩcoka twethe ihinda rĩa ũndũ ũcio. Thengiũ, ũhoro wa gũthiĩ kuoya mbeca bengi-rĩ tũtiĩraga mũndũ akombe, tugaga biacara nĩ gũkomba. Tondũ mũndũ ndarĩhaga rũni rũrĩhagwo nĩ biacara yaku. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ andũ arĩa makombaga marũni mataroraga. He kĩndũ ta cost of that loan na implication to your business. Ndirenda ndikũgweta mũndũ, no kauga marũni mamwe nĩ marĩ goro mũno harĩ biacara. Ona koguo warehe mbeca iria he biacara yaku wakomba kuma rũni, wakomba kuma bengi wĩkĩre biacara-inĩ yaku, nĩ ũroraga biacara ĩyo ĩkona rũni rũu rũtinarehe kĩrĩa ũretagĩrĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo. The cost of that loan is very expensive. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ aroragwo bengi, mũndũ nĩ aroragwo ũrĩa operated account yaku, operated ihinda rĩigana atĩa, biacara yaku ĩigana atĩa, na kana wĩna ũhoti wa kũrĩha mbeca icio. Kũheo rũni, mũndũ kũheo rũni tugaga mũndũ aroragwo history. Yes. Ndororagwo future. Na mauga history tells the future. Rĩu ona ithuĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, show me your record. Yes. Show me your books. Yes. I prophesy your future. Nona nĩkĩo bengi ĩroraga mabuku ma biacara yaku. Ũguo nĩ ta kuuga atĩ record yaku ya ũmũthĩ no ĩhote kũnyonia rũciũ wĩũ. Precisely. Ona kũrĩa tũrutaga wĩra twĩraga mũndũ, show me your diary. Na kana your activity, show me your daily activity. Yes. I prophesy your future. Nĩguo. Tondũ tugaga o kĩroko batiĩ kwandĩka na nĩkĩo wonaga mĩingĩ tũticeragĩrwo nĩ mathaa. Tondũ nĩ ugaga kuma ira rĩ nginya rĩ ngũika haha gũkorwo na ng'ania ngũika atĩa kũhũra biacara ĩno. Activity icio cia mũthenya waku wa ũmũthĩ ũngĩnyonia ciaku, I can prophesy who you'll be in the next 2-5 years. Tondũ tume hanini tugaga ũngĩte one day it requires a week to recover. Ũngĩte week kiumia it requires a month. Ũngĩte mweri it requires a year. I didn't know that. Ũguo nĩguo gũthiaga. So ũrĩa ũbangaga mahinda maku na mũtũrĩre waku nĩmo maugaga ũgakorwo wĩra ũcio. Tũgĩcoka harĩa biacara-inĩ, koguo bengi nĩ ĩroraga mathabu maku ma wĩra na ĩkarora wĩra waku ũkoretwo ho ihinda rĩigana atĩa na ĩkarora kana nĩ ũrĩnjĩstĩte wĩra ũcio, tondũ no nginya ũkĩheo ka license kanjũ nĩguo kĩoneke wĩ worth. Koguo nawe ũkorwo ũkĩmenya mbeca iria ũrenda gwĩkĩra biacara-inĩ yaku na ũkorwo wandĩkĩte handũ. Twaugire kwandĩka nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa maana sana. Mbeca icio wacirehe ũrenda ciĩke atĩa kana ũrenda cirehe ũgarũrũku ũrĩkũ thĩinĩ wa biacara na ikũrehe ihinda rĩigana atĩa na bengi ĩno ĩrakũhe rũni na ihinda rĩigana atĩa nĩguo ũhote gwĩka mathabu ma biacara wega, nĩguo ndũkaheane biacara ĩno yaku he bengi. Tondũ andũ aingĩ nĩ twĩkaga mahĩtia ma gũkomba, wakomba ĩgakorwo ũgakomba mbeca nyingĩ gũkĩra iria ũigithĩtie, koguo ũkoragwo ũkĩenderia bengi wĩra waku, bengi ĩgakwandĩka na nĩkĩo wonaga mũndũ augaga niĩ ndingĩcabai itarĩ rũni. They have to borrow. No nginya makorwo na rũni nĩguo mahote gũcabai, tondũ nĩendeirie bengi biacara yake ti yaku rĩngĩ nĩ ya bengi. Nice.
mwiroreri no turathi na mbere na njĩra njega mwakĩiguĩra ũhoro ũcio wa bengi ndikwenda tũhutie mũno nĩ tondũ no nyende tũgĩe na tabarĩra ĩramũrĩka ũhoro wa bengi tondũ wĩ maũndũ maingĩ andũ menda kũmenya makĩkomba mũigana wa mbeca cigana ũrĩa ũngĩ sustain biacara igana atĩa karuta kana maũndũ ta macio no reke twambe tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria ndũkariganĩrwo ĩno nĩ tabarĩra ya Garete Kaũthĩ na niĩ waku njĩtagwo Kamwana wa Jane na ndũkariganĩrwo tũrĩ na mũgeni wĩtagwo Mr. Joram ũrĩa arĩ mũtaarani wa ũhũthĩri wa mbeca tũgathiĩ kũraya. Niĩ njĩtagwo Joseph Kimani kuuaga na nduthi gũkũ Nyahururu na ndĩroragĩra Sawa TV na maũndũ nĩ sawa. Mimi naitwa John nyendagia iratũ Nyahururu ĩno na Sawa TV nĩ TV to homegrown na nĩ TV ĩragĩkũra na rate ya igũrũ mũno na ũguo nĩ TV njega nacio biacara citũ no tũrakĩgeria kwĩhuhĩrĩria ona ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ ũguo nĩ tũngĩũria ona makastoma onao makĩgeria gũka gũtũ promote bado. Njĩtagwo Nyina Mbithia na ndĩ Nyahururu haha Nyena ofici-inĩ ya Nyena na nĩ twĩroragĩra Sawa TV na maũndũ mothe nĩ sawa. Njĩtagwo Kĩrĩ Mwangi ndĩ mwendia wa iratũ haha wa Ng'ombe na ndĩroragĩra TV ĩno ĩtagwo Sawa gũkũ Sawa maũndũ nĩ sawa. Marĩtwa njĩtagwo Steven Mbũrũ na ndĩ ndereba wa Ng'arua Sacco oparĩtaga Nyahururu gũthiĩ Nairobi na nĩroragĩra Sawa TV na maũndũ nĩ sawa. Marĩtwa njĩtagwo Bethi Gathoni na ndutaga wĩra wa saloon thĩinĩ wa Nyahururu town na nĩ ndĩroragĩra Sawa TV na Sawa TV nĩ njega mũno na maũndũ nĩ mega thĩinĩ wa Sawa. Njĩtagwo Kevin Mwangi na nyendagia thabuni kuma Nyahururu na nĩ ndĩroragĩra station ya Sawa ũguo maũndũ makoragwo me sawa hĩndĩ ciothe na inyuĩ ingĩmũria mwĩroragĩre station ya Sawa na maũndũ mũkona nĩ mũkuona nĩ magũka sawa sawa. Njĩtagwo Wachira ndumaga bagi na Ciandarũa gũkũ Nyahururu na nĩ ndĩroragĩra Sawa TV maũndũ nĩ sawa. Sawa TV maũndũ nĩ sawa. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nĩ twacoka o rĩngĩ na ngakwĩra twararĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo wĩra wa kũnyitanĩria no rĩu ririkana kanyoni gebariti nĩko keninagĩra njoya ndĩrenda twararĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo savings nĩcio twĩtaga na Gĩkũyũ kĩgĩna kĩrĩa wĩigagĩra we waruta biacara na tondũ tũkĩrĩ na mũndũ ũrĩa ũratũteithia gũtaũkwo mũno nĩ ũhoro ũcio rĩ tũgũgĩtangĩka nĩkĩ Mr. Joram mwakĩrĩ haha rĩu tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo savings ndiũ na kana na Gĩkũyũ nĩ ndauga wega kana kĩgĩna na rĩu gĩtũmi kĩa hũthĩre thimũ ĩyo rĩ nĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩwonaga hihi mũndũ nĩ aruta biacara nĩ agĩ-succeed kũruta biacara na nĩona kĩndũ gĩtagwo profit na ĩkũ tũkĩmĩta kĩ maciaro nĩona maciaro no rĩu maciaro mau ningĩ kũmahũthĩra nĩ njĩra ĩngĩ tondũ ũkoraga mũndũ hihi no arĩ baida yothe ya biacara ona he mũndũ ũngĩ wa neima biũ rĩu nginya ndũngĩgĩtua nĩ arutaga biacara rĩu ũguo tũkĩambĩrĩria rĩ twerere mũndũ agĩrĩirwo kũmenya atĩa kĩrĩa ekũiga na kĩrĩa akũrĩa thĩinĩ wa biacara. Thengiũ mwĩroreri nĩ gũikarania na ithuĩ tũthiĩ na mbere gũthathaũra maũndũ ma rĩu tũkĩũhĩge. Mũndũ abatiĩ twambe twĩyũrie kĩũria nĩguo njũke kĩũria-inĩ kĩu gĩaku tũgĩcokia ũrĩa kwagĩrĩire rĩ mũndũ abatiĩ gũcĩri nĩkĩ? Twambe twĩyũrie kĩũria kĩu nĩguo twamenya mũndũ abatiĩ gũcĩri nĩkĩ nĩguo tũkũmenya mũndũ acĩbaga kĩ? Yes. Mũndũ acĩbaga nĩ ũndũ wa hĩndĩ ũtagakorwo ũkĩhota kũruta wĩra. Saving tugaga akoragwo hana an emergency fund. Atĩ mbeca iria wĩigaga handũ kakagĩna karĩa wĩigaga handũ kũngĩthũka nĩko hanyũkaga ũgeka atĩa? Ũkoya ũkahũthĩra. Kĩrĩa mũndũ abatiĩ gũcĩba kĩ tugaga wega gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa baida ya biacara yaku ibatiĩ gũthiĩ savings. Gĩcunjĩ kĩa okorwo gũkũma ciringi 100 harĩ mũthenya ciringi 20 ũbatiĩ gũciga harĩa tugaga saving. Saving ĩno nĩ ĩgagũteithia hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩtagakorwo ĩrĩ njega ta rĩu hĩndĩ ya corona. Yes.
Nĩgagũteithia hĩndĩ ya biacara ĩgakorwo njega hĩndĩ ya ngigĩ. Cioka cigakĩrĩa maciaro ma biacara yaku. Koguo na turasisitiza mwĩroreri witũ mũhũri wa biacara twĩ nake aige mathabu ma biacara yake wega, tondũ andũ aingĩ makĩhinga biacara hwainĩ moya mbeca ciothe magatwara bengi na makaiga mũhuko. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya ũmũthĩ biacara ĩno yakwa yathũkũma ciringi 500, mũcara wakwa nĩ ciringi 10, mũcara wa mũruti wa wĩra nĩ ciringi 10, na rent nĩ ciringi 5, na capital indo ile cost ya indo iria twendirie nĩ ciringi 30. Koguo baida ĩrĩa twatigarĩrwo nayo rĩ nĩ ciringi 70. Nĩ ciringi 100 harĩ ciringi 100 rĩ ciringi kĩbaũ nĩcio ngũthiĩ kũigĩra biacara ĩno kana nĩcio tũkũiga harĩa savings. Ũguo nĩguo mũndũ ekaga kana nĩguo biacara njega ĩkoragwo. Gĩtũmi kwĩ hĩndĩ biacara ĩtagakorwo ĩkĩruta wĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtagakorwo ĩgĩkũhe baida, ũgakorwo ũkĩrĩa maciaro marĩkũ na twĩraga mwĩroreri na tugaga to gũsave. Gũsave ti enough. Number one, nĩ tũthiĩ ikinya rĩngĩ tũkauga no nginya protect saving. Saving nĩ tũmĩ-protectaga kumana na shock mĩthemba mĩingĩ. Gatata wa njĩra nĩ nyonaga nĩ gakari. Na thĩinĩ wa ngari he kĩndũ nyendete kũrora mũno andũ mataroraga mũno. Kĩndũ twĩtaga airbag. Airbag ĩkoragwo harĩa kĩbara-inĩ na harĩa mbere. Hihi nĩ ũreciria kũrora airbag, nĩ ũratwara airbag kwa makanika ĩrora kana nĩyaruta wĩra? Ndĩroragwo na nĩ yake na ũkoragwo na surety ĩrĩkũ airbag ĩyo nĩ ĩrutaga wĩra. That's why we put saving. Wĩra wa airbag nĩ gũ protect you against shock, against any impact. Koguo ngari yaku hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ gũthiĩ mũtĩ kana ng'ombe, airbag ĩyo yumaga ĩgakũgitĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga save. Nice. Koguo tũnginya ũkorwo nĩ kĩndũ ũĩ nĩkĩo ũrasavĩra. No ũcige hau ndĩgũgĩciĩta nĩ emergency fund. Like an emergency fund. Yani ũndũ wa hi na hi ũngiumĩra nĩgetha yani mbeca icio cikũgitĩre kumana na ũndũ ũcio. Saving ĩno tũmĩtaga maita merĩ. Nĩ kũrĩ ĩno twĩta emergency fund ya ũndũ wa hi na hi, na nĩ kũrĩ gũsave ũrasave nĩkĩ. Nĩrĩkana tũkũranĩtie harĩa mbere tũkĩambĩrĩria ndereti ya saving. Gũsavaga nĩkĩ? No korwo savaga tondũ nyũmba ĩno njigĩte biacara yakwa nĩ ya gũkombora. Na no nyende biacara ĩno yakwa ĩthiĩ handũ ĩkũhota ĩgũrĩre nyũmba ĩkareke njige biacara nyũmba ĩyo hau. Koguo kĩrĩa nĩ kĩgĩna waiga harĩa gĩa kũgũra nyũmba ĩrĩkũ. Kĩgĩna kĩrĩa nĩkĩo tugaga you must protect it against shock. Nĩguo ũgakinyanĩria kĩoneki kĩrĩa. Tugaga a good vision is a vision that will outlive you. Kĩoneki kĩega nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩgũtũra nginya we wathiĩ. Kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa kĩega. Koguo kĩoneki kĩrĩa nĩ kĩrabatara kũgitĩrwo. Kĩoneki kĩega hũthagĩrĩra andũ na kĩrĩa gĩtũraga nginya twathiĩ nĩ gĩthomo kĩa mwana. Mwana waku ta rĩu we mũkũrũ arĩ harĩa arĩ arutire wĩra mũnene mũno ena kĩoneki we ũthome. Ekĩrie kĩoneki kĩu thĩinĩ waku na gĩthomo kĩu gĩtingĩthiĩ ona gũgacoera erosion. Gĩtingiuma. Ũguo nĩguo kĩoneki gĩbatiĩ gũkorwo kĩhana. Kĩoneki gĩaku gĩbatiĩ gũkorwo kĩandĩkĩtwo handũ na gũkĩandĩka handũ no nginya save towards kĩoneki kĩu. Na savings iria ũrasave cia kĩoneki ũci protect. You protect that savings. Tatiga gũtinia hanini. Hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa protecting the savings rĩ. Tarĩria kũnyita ũraci protect na mbeca ingĩ kana nĩ harĩa ũsavagia ũgũiga wega security kana nĩ ũndũ wa muoroto waku gũkorwo wĩ kĩndũ gĩgwĩtwo farm. Protect saving to protect aga maita merĩ. Twambe tũranie atĩrĩrĩ ũci protectaga kuma harĩ kĩ. No anyita nĩguo tũcoka tuone njĩra ya gwĩka atĩa ya gũcigitĩra. Tũcigitagĩra kuma harĩ kĩndũ kĩmwe. Ũngĩkorwo wĩigĩte 200,000 cia gũkagũra ciakinya 500,000 ũkagũra nyũmba. Kairĩtu karĩa gaku kahiũhe mwĩrĩ. Ũgatwara ekero gĩthũri kĩnjabi. Ũkũhanyũka bengi. Ũrute mbeca iria. Ũrute mbeca iria ũthiĩ ũtware mwana thibitarĩ. Koguo kĩoneki kĩrĩa gĩaku nĩ kĩanyihanyiha kĩrĩa waigĩte. Na mwana no nginya arore no nginya athondekwo. Koguo no nginya ũprotect mbeca iria kumana na gũcihũthĩra.
na wa mbere nĩ protectaga na handũ tangĩ access mbeca icio na kĩrĩa kahinga handũ tangĩ access wa kerĩ nĩ tugaga atĩ no nginya ũkorwo na kĩrĩa kĩragitĩra ũgima waku wa mwĩrĩ atĩ we warwara wathiĩ thibitarĩ wĩna handũ ũkũruta mbeca ũtahutĩtie iria ũthiĩ ũthondekwo. Reke ngũcokie thutha waiga disease handũ itangĩ ci access ũguo nĩ ta kuuga ingĩcienda ndingĩciona koguo ndikae hau ndĩ na nja ĩmwe ũnjĩre kana ndĩ right mbeca ici ndingĩiga rungu rwa rũrĩrĩ ndingĩiga rungu rwa batteries nĩ tondũ icio ndona kaũndũ no gũthiĩ gũteng'era ndĩcione rĩu koguo most likely nĩ ngũkorwo na kĩndũ ta fixed account ũguo kana tugaga mbeca iria ũrasave harĩa rĩ ndũgasave ciringi thutha wa mĩaka 10 ũgakũrĩrwo ciringi nĩ twanyitana na thaa ici mũndũ ũrĩa ũrahũra biacara angĩkorwo biacara yaku ndĩra make profit ya more than 5% gũtirĩ ũndũ ũreka tondũ inflation ĩrĩa ĩ Kenya na ici nĩ around 5%. Koguo ũkorwo nĩ ũrenda kũhota kũhũra biacara na ũkorwo ũkĩhe irio ũgĩka tũũndũ twaku no gĩkũra no nginya ũkorwo na profit ya more than 5%. Tondũ 5% is the rate of inflation. Koguo mbeca iria tũigĩte harĩa no nginya ikorwo igĩciara ndũgaci save tu atĩ ireterera kĩbaũ kĩrĩa ũraiga no nginya mbeca iria wĩigĩte harĩa ikorwo igĩkũhe kanyamũ nacio igĩciara grow towards that vision. So gũci protect no wambere gũcige handũ ũtangĩhota gũci access. Tugaga mũndũ ũrĩa wĩ mĩaka kuma 20 nginya 40 nĩ abatiĩ gũkorwo agĩsave for retirement. Mbeca ici agaci access yakinya mĩaka 60 na nĩkĩo wonaga organization nyingĩ makona what we call retirement benefit. Mbeca ũtinagio nĩguo ciĩkage atĩa. Koguo nyamũ mbeca ici turauga ũrasave harĩa rĩ wa mbere nĩ irakũra wa kerĩ ndũkũhota gũci access wa gatatũ we ũngĩkorwo ũtekũruta wĩra rĩ mbeca ici nĩ igũthiĩ na mbere na gũkũra kana nĩ ikũhota gũkorwo igĩka atĩa ikĩnyitĩrĩra mũtũrĩre waku ũikare harĩa ũrĩ. Namba igĩrĩ ũngĩgakorwo ũtarĩ ho rĩ mbeca ici nĩ igateithia arĩa magatigwo gũtwarithia kĩoneki gĩaku na mbere. Nĩwanyita twatwarana wega. Koguo wa mbere tugaga you protect your saving through number one not accessing it fixed. Tutimĩtaga fixed nĩ tũkũmĩheka rĩtwa kangĩ tũgĩthiĩ namba igĩrĩ we mwenyewe no ũngĩhũthĩra mbeca icio kĩrĩa kĩngĩtũma ũhũthĩre mbeca iria ũigĩte harĩa cia savings nĩ ndwari mũtino kũhara kana kũhurũka ũgĩthiĩ wĩkĩte atĩa kwĩgitĩra maũndũ macio mangĩũka. Nĩ twanyitana ũrĩa wĩkĩte nĩguo ũrĩa ũngĩprotect mbeca icio nĩ maũndũ macio kumahe maũndũ macio na mbeca ici nĩ irahota gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra ũgima waku wa mwĩrĩ wĩna what we call a medical cover yaku na family yaku in case nĩ wĩkĩte what we call protection in income protection. Income protection tugaga nĩ gũgitĩra harĩa kĩrĩa ũrĩagĩra mũtũrĩre ũrĩagĩra tondũ tugaga investment ciaku na savings ciaku gũthiĩ na igũrũ cititamĩnagwo nĩ how they protect your income is. Atĩ ona hĩndĩ rũhuho ruoka nĩ rũkũhutia investments nĩ rũkũhutia maũndũ marĩa mangĩ no ndĩngĩhutia harĩa ũrutaga mũthithũ. Rĩu harĩa nĩ harĩa ũrĩhokete harĩa kwambatagĩria harĩa tũmaga ũgĩe irio cia o mũthenya nduka yaku mahuhũkanio moka rĩ tondũ nĩyo tũmĩtaga income ĩyo nĩyo income generated ũmĩgitĩrĩte atĩa atĩ rũhuho ruoka rũrĩhutagia investment ciaku na maũndũ mangĩ no citikahutie nduka income protection nĩguo ũhote gũsave. Saving ĩno nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra nduka ĩyo yaku. Twanyitana ti rũhuho mbere ya rũkinyĩrĩte nduka ĩrĩa rũkwamba kũhũrwo shock harĩa tũhũthĩrire example ya airbag ĩrĩa nĩyo kuma ĩgitĩre source of income. Exactly. Wow. Mwĩroreri no tũrathiĩ na njĩra njega directive nĩ hiũ haha na tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo savings kũiga kĩgĩna
thutha wa kuruta biashara ungikorwo no wende kwaranĩria na ithui no wĩke kugerera namba ya Facebook kana kugerera Facebook nĩyo Sawa TV ona thĩinĩ wa Twitter tukĩrĩ okuo nĩ Sawa TV na ungikorwo no wende gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ hũthĩra namba ĩyo ĩ hau thĩinĩ wa screen yaku na nĩ tũgũtuĩka a kũnyita ndũmĩrĩri yaku ona nĩ tũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmaine na ndereti ya wĩigi wa kĩgĩna hihi kumana na biashara yaku no twandĩkĩre kana utukinyire na nĩ tũgũtuĩka a kũrora mawoni maku no tũthiĩ na mbere wega na rĩu nĩ twĩ handũ haha tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo tũracĩvu nĩkĩ nĩ ndĩraririkana ũnjokirie hau ũguo hĩndĩ ĩrĩa ngũririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mũndũ agĩrĩirwo gũcĩvu na njĩra ĩrĩkũ hihi na nĩ waria wega na waiga nĩ wega mũndũ akamenyaga no save for emergency no save kĩndũ gĩtagwo no wĩige mbeca no cihe security nĩtondũ wĩna aim nĩwenda gũkinyanĩria ũndũ mũna na ndamĩcemania na haswa mbeũ njĩthĩ nĩ nyendete kwarĩria mbeũ njĩthĩ mũno tondũ rĩngĩ nĩ meciragia hihi magĩrĩirwo gũcĩvu makinya mĩaka 30 gũthiĩ na igũrũ kana mũndũ akinya mĩaka 40 ũkaigua mũndũ akiuga niĩ rĩ thaa ici ndĩkĩrĩ na kĩrĩa gũcĩvu rĩu ndandarĩria atĩrĩrĩ he mũndũ wĩtagwo wa bodaboda mũndũ ũcio biacara-inĩ na nĩenda kũgũra kĩndũ gĩtagwo kĩea ta tũteithĩrĩrie ũndũ wa mbere kana mũndũ ũcio no acĩvu agũre kĩea na nduthio yake kana ca ũkĩrora atĩ o mũthenya hihi arathũkũma rĩu ũrabĩrĩ no tũmahe mbeca cigana kana nĩguo ta estimate no ta imagine o akua mũthii 50 nĩ akuĩ athiĩ ta igana 20 rĩu tageria gũtũthathaũrĩra nĩgetha tondũ nĩgetha mone nĩ ũndũ possible niĩ ndarona andũ marauga nĩ kũringana na kawĩra karĩa ndutaga rĩ ndiona tarĩ raithi kũgũra mũgũnda ndiona tarĩ raithi kũgũra nyũmba kana kaũndũ ta kau. Thank you. Reke nyambe njĩre mbeũ njĩthĩ kaũndũ kamwe mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa atũraga thĩ ĩno give or take ndũngĩkiria thikũ ngiri 28 thikũ ngiri 28 na he mathabu twĩkaga tũkauga mũndũ mũtũrĩre wakoragwo active for only 14,000 days. Mũthenya no tũgũkana ũtukũ wa mũthenya no tũrĩka mathabu tũrĩka programu ĩyo nĩguo mbeũ njĩthĩ atige kwĩra mbeũ njĩthĩ rĩngĩ tondũ ugaga mbeũ njĩthĩ ingĩ tondũ no tũkĩaranagĩria nao maugaga niĩ ndakinyia mĩaka 30 nĩguo ngeka no ũgakora twamwĩkĩra mathabu ĩkoragwo atigĩtie thikũ ngiri 9 atige gũthũkũma rĩngĩ reke tũcoke harĩa waria he mũndũ wa bodaboda kũmakia nĩ gũtirĩ mũndũ gũthũkũmaga mbeca nyingĩ Nyahururu twĩta mũndũ wa bodaboda na njĩra ĩrĩkũ mũndũ reke gwĩkĩra mathabu mũndũ wĩikaraga estate ĩtagwo site gũka taũni arĩa hacirikĩrĩte andũ arĩa mokaga taũni kuma site magoka nĩ ndĩ mũrata wakwa wa bodaboda na nĩ ndamahũthagia no kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtiga kũmahũthia rĩngĩ mũndũ ũcio angĩũkĩra thinacara nginya thaa 2 wobici ingĩhingũrwo we mwenyewe anjĩraga nĩ akoragwo arehete andũ 20 taũni arĩa oĩ no nginya amarehe rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 1 50 times 1 50 times 20 that's 1,000. Yes, true. Na rũcinĩ rũu akainuka akahuruka nginya thaa 7 rĩu kuma hau mathaa macio ndamataraga tondũ nĩarĩhũrĩrwo nĩ andũ ndwarĩra kamũrigo hana icio ndataraga nĩ cia maguta kuma hau akaumĩra wĩra thaa 10 nginya kĩndũ thaa 1 akainũkia andũ arĩa arehire rũcinĩ akamainũkia nacio andũ arĩa amenyaga nĩngũgĩra Joramu nĩngũgĩra mũndũ wa njeri nĩngũgĩra ng'ania na nĩoĩ mathabu make ũrĩa abangĩte biacara yake koguo ũcio nĩaretwo kuuga ta mũndũ wa nduka nĩoĩ ng'ania no nginya oke kũgũra kĩna ng'ania na ng'ania na ta rĩu mũndũ wanguaga handũ anjũragia anjũragia kaũndũ okorwo ndamenyerete kumĩra na bagi ya gakũria kĩroka watiga bagi koguo mũndũ ũcio nĩ connect nawe nĩ mũhũri wa biacara mũgĩ koguo tũkauga atĩrĩrĩ nĩ arinũkia andũ arĩa 20 hwaĩ-inĩ
tutinataka mbeca iria gũkũmira mũthenya cia kũgũra ũndũ thimũ na walk-in customers thĩinĩ wa biacara yake tondũ nyandatuoe bodaboda ta biacara koguo mũndũ ũyũ hwainĩ give or take ena nginya matano ũngĩmwĩkĩra mũcara harĩ mweri nĩ ngiri 45. Wow. 45,000. 45 clean money. Na mũndũ ũcio akĩwĩra weta mũndũ ũrĩa wĩ ofici mũrori ũtarona wega nĩ nyendaga tũrore rĩu andũ acio na president wa mbere wa bũrũri ũyũ macio nĩmo mathabu marĩa ekĩte an economics nĩ mbeca cigana irekĩra mũhuko wa andũ koguo mũndũ ũcio ena ngiri 45,000 andũ acio he kaũndũ mekaga o hwainĩ o kĩroko gwakinya thaa igĩrĩ ambatia andũ arĩa angĩ he mũndũ wa sako fulani ũthiũrũrũkaga harĩa akarogota ciringi matano arogota ciringi matano ciake koguo mũndũ ũcio o harĩ mweri nĩ akoragwo acerete ciringi mbia cigana ngiri 10 clean money. Mũndũ ũcio kũgũra broad ya ngiri gana abatara gũcerwo mbia cigana mĩeri 3. Only 3 months. Only 3 months. Na ndagakorwo kobeterwo. Wow. I get it. So, mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tũtige kũira nguraro tũgani kwĩmbĩrwo. Nĩguo. Kaũndũ karĩa wĩkaga karabatara discipline na ũmenye ndĩrabatara customer 5 kana 10 matakaga mũthenya no ũhote gũthiĩ na mbere. Kũgitĩra kĩrĩa wĩkaga kĩrĩa wendaga. He ngurubu ĩkoragwo nyanyũki ya andũ a bodaboda tũikarire thĩ nao tũkĩaranĩria ũhoro wa kũigithia kĩgĩna na maũndũ macio tũrakĩarĩrĩria na ndĩrakwĩra nĩ makinyĩte handũ rĩu nĩ makĩire andũ ao nyũmba cia 2 bedroom cia gũikara nĩ tũrĩthi nawe kũmacera ũkĩone nĩ makinyĩte hau koguo kĩrĩa ũrona tikĩo kĩrathiĩ na maini rũciũ rwao nĩ ũrĩa ũrahũthĩra kĩrĩa ũroka atĩa kĩrĩa ũrona nĩguo rũciũ rwako rũkatĩa nĩguo rũkinyanĩre koguo ũhoro wa kuga andũ aingĩ a nduthi thĩinĩ wa taũni ĩno itũ ndigwĩciria he mũndũ wĩikaraga nyũmba ya less than 7,000. Mandĩkagwo mĩeri ĩna mĩeri 5 akagũra nduthi yake na nĩ ũrakĩonia rĩu nĩ maraumĩra nduthi-inĩ rĩu maragũra gatũ ĩyo nĩ sign ya growth na nĩ sign oho nĩ kũrĩ andũ angĩ tumetaga cry babies matũra mauga biacara ĩno itũ ti njega no mũndũ ũcio agũkoma ngiri 5 nĩathire kwa akinyi agũkoma ngiri 5 ũkagĩa na tũmarima tũingĩ tugaga atĩrĩrĩ tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ yothe nginya njohi okorwo mũndũ nĩ anyuaga niĩ njugaga mũhũri biacara mũgatiga wehingaga njohi nĩ ũrĩa ũmĩkagĩra mathabu biacara-inĩ tondũ biacara kũdipendaga na ũrĩa ũgũbanga irebe rĩaku rĩa mahũthĩro twambagĩrĩria na maũndũ marĩa no mũhaka mekwo tugacoka na marĩa mangĩ to mũhaka no nĩũramũbatara rĩu tugacoka tũgakĩrithia na kamũhũyũ nĩguo gakĩingĩ no ũngĩambĩrĩria na mũhũyũ na thĩ kana wambĩrĩrie na maĩ na thĩ ici itikona hakũiganĩra koguo ũngĩbanga mahũthĩro maku ma mbeca wega gũtirĩ ũndũ ũtangĩka gũtirĩ ũndũ ũtangĩkinyanĩra na nĩ nyonaga tũgũkie mbeũ njĩthĩ nĩ nyonaga ona kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ mĩaka yao tũkorwo tũmĩbangĩte maita 3 kana 4 nĩ kũrĩ mĩaka ya kwambĩrĩria noti nginya mĩaka 20 ĩyo tũmĩtaga ihinda rĩa kũhũthĩra ĩga kuma kwĩ mũciari kuma kwĩ guardian kana gwĩkĩ you live free life na kwakĩnyĩrĩte spending nice life kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 60 ĩko twena tũmeganagia rita rĩngĩ rĩmwe tukauga kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 40 nĩ mĩaka ya reality check kuma mĩaka 20 nginya 40 mwĩrore nĩ ũraigua kuma mĩaka 20 nginya 40 ĩyo nĩ mĩaka reality check kana ya kũiga mũthingi wa mũtũrĩre waku tondũ hau nĩho mũndũ ajaga hau nĩho famĩlĩ yũkagĩra hau nĩho wĩciragia no gũthame kwanyu hau nĩho
mundu akigea kamundu aguthomithia na hau niho ubataraga nginya kugea kanyumba okorwo nĩ wĩciragia kugea kari kuma mĩaka 20 nginya 40 niho wĩkaga atĩa hau niho wĩbangagira koguo ũngĩ drop the ball between 20 and 40 ugakorwo wĩ mũthĩni from 40 to 60 na hau niho aciari makacagira ciana ndamũthomithirie na mũtindeithagia gũtirĩ ũndũ mwĩkaga na mũtindeithagia ona he mũndũ ndaigua atĩrĩrĩ ngamwonu na thome ndamũthomithirie na mũtindeithagia njokagia atĩrĩrĩ who do you take me to school and also have planned your life no nawe ũmenye ũhoro wa ciana ciaku igekate igacokia koguo mwĩroreri witũ ũrĩa wĩ mĩaka ya 20 na 40 please be serious with life. Wow. Ndero mathaa maitũ nĩ ũthire mararia na ndigua ndereti nĩ hiũ mũno haha ĩhiũhĩte ngwatĩro reke kwĩre mwĩroreri tũgakĩigua kwanja arĩa mena mĩaka 20 20 nginya 40 ngwĩciria hau nĩho twerwo nĩho mũndũ abangagĩra mũtũrĩre wake wendo ũikare hau ũnini niĩ anga ndirĩ mbeca nyingĩ nyonaga in fact tũgĩthiĩ na mbere nĩngenda mũno tũrore na njĩra ya practical kana na njĩra ya ciĩko ũrĩa ona ũrĩa wendagia nyeni angĩhota gũcĩbu no korwo nĩ 10 na nĩ njũĩ Mr. Joram angĩona kanya no oke atwĩkirie mathabu macio nginya ũhote kũgũra kĩrĩa we ũrabatara rĩu rĩ no nyende tũtirihe tondũ nĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiũ mũno na ningĩ twĩre kana no tũnere kanya kangi ndagũka gũcokia ciũria ndĩramenya ciũria nacio nĩ nyingĩ mũno wĩre mwĩroreri ciugo ciaku cia mũico tũgitiriha gĩbindi gĩkĩ na rĩu ũgĩtwĩra kana ũgatũnera kanya kangĩ nĩgetha tũhote gũtiriha reke nyambe ndĩkia hau tũgũkinyĩtie nĩkĩo mũthũngũ augire atĩrĩrĩ life start at 40 tondũ kuma mĩaka 20 nginya 40 ũrendwo wĩbange no maũndũ marĩa mothe wĩkĩte mĩaka ĩno 20 makanjia kuoneka kuma mĩaka ya 40 wĩganda hau no mũtũrĩre wambagia life start at 40 thank you mwĩroreri witũ na twambe tũcokerie Mwanenya ngatho nĩ gũtũhe kahinda gaka ga gũtwaranĩrie na tũgathaũre nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tũnyitanĩre nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũngĩkanjĩta no ngoka ngũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ njĩtagwo Joram wa Mwaniki ũngĩenda kwaranĩria naniĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0712948909 na okĩroko nĩ njugaga nĩ thayũ thank you ndĩrakena mũno in fact nĩ wekaga nyũkĩndo na thabu nĩ mũgwenda kuga tondũ njũĩ mũndũ wĩ mũciĩ na no wende ũmũcokerie kĩũria kĩmwe na igĩrĩ thank you mũno mwĩroreri nĩ gũikara hamwe na ithuĩ ona nĩ nguga ta Mr. Joram akuti mũthũngũ auga life starts at 40 ũguo nĩguo tũkona kĩrĩa wekaga wĩ wa mĩaka kuma 20 nginya rĩrĩa wakinya mĩaka 40 okorwo nĩ wendaga kari gethe thaa ici no ti rũciũ ndirikana na niĩ ngwĩraga atĩ mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia koguo ndũkae kũnoga umagara thiĩ ũkamathe he mũndũ augire atĩrĩrĩ ngũthiĩ nyone kana nyone koguo ndũkae gũkua ngoro thank you mũno tabarĩra nĩ gatete kaũgĩ nĩ wega nĩ gũikara hamwe na ithuĩ na niĩ njĩtagwo Kamwana wa Jimmy nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwanenya.